Mwĩrĩ mũthũkangie, yani anyamarĩkĩte nginya riri wa ũthũngũ ũtirĩ. Rĩu ta rĩu gwitũ nĩ ndĩia. Good. Kũndũ remote mũno. Kũrĩa ndĩia. Ĩĩ. Ndĩia ng'ombe. Ũcoke ĩ, kũrĩa ndĩia ng'ombe. Ũcoke ũgĩe mwana na mũthũngũ, mũthũngũ aimĩrie. Tigwo Ũrerere mũthũngũ ndĩia rũkũngũ-inĩ na kũrĩa ihiga rĩa guoya rwa mbũri. Rũthĩgĩte. Ndũngĩtũ mũthũngũ ũyũ arigagwo aimire na gũkorega ũyũ rĩ, ũyũ nĩ displaced, internally displaced. Mũthũngũ endĩia. Tondũ we wathire kwĩ ngothi. No ndũ affectire maũndũ marĩa mangĩ mothe matũmaga mwana agatuĩka njata ĩrĩa mũciari endaga gũ Mũciari support. That is true. Ũguo niĩ ndingĩ support atĩ mũndũ andore ũguo oige Pastor Kĩnyanjui niĩ ngwenda rĩrĩ. No nyende twarie. No nyende twarie. Ona ingĩ marauga kawĩrũ kau ndakarora. Kawĩrũ kau, kaũraihu kau, kamwĩrĩ kau. Bas. Rĩu hinya ũcio ekũhe mwana wĩna hinya mũingĩ mũno. That is true. Nĩ makĩria ma mbegũ. Tondũ mũthuri oigĩte kuzaa si kazi. That is true. Kazi ni kumlea. Ni kumlea mwana. Na rũu nĩruo rũgendo rũrĩa Gũtua andũ mũndũ ũyũ mũndũ matonaga. ũkũrũgama. That's it. Na atuĩke kĩndũ gĩkwĩrirĩrio society-inĩ. Ta rĩu ona ũngĩrora ona ciana nyingĩ iria cimĩkaga in life. Good. Ti tondũ ciarĩ better than other students. No nĩ maheirwo environment ya mabĩbire ĩkĩ encourage njĩra yao ya gũtuĩka kĩndũ Kĩndũ kĩega mũtũrĩre-inĩ. Ona mũgĩkoraga matiagĩire atĩ straight A's kuma class 1 kinya university. That is true. No nĩ mathire kinya ũngĩ akĩgwa 80 agĩtwarwo cukuru ĩngĩ njega, agĩthomanga, akĩhota kũjoin high school, akĩgwa high school, agĩcokerithio, akĩheo support. That is true. Ndahotire kũingĩra public university direct, agĩtwarwo parallel, agathiĩ finally ũgakora rĩrĩ nĩatuĩka ndagĩtarĩ. Mũndũ wa bata. Mũndũ ũcokerete kinya irathi. That is true. Agatuĩka tondũ nĩ aheirwo support to help to advantage the star The ĩrĩa arĩ star. nayo. Ĩrĩa yarĩ thĩinĩ Ũguo wake. ciana gũtirĩ mwana by the way, he mũtumia wĩtagwo Caroline Leaves. Caroline Leaves rĩ, nĩ neuroscientist. Good. Nĩ neuroscientist thĩinĩ wa America, no apracticagĩra Australia. Good. Na andĩkĩte ibuku rĩtagwo Switch on Your Brain. Very powerful book. Akia brain yaku. Akia brain yaku. Socket ĩyo akia vinya switch. Yes, she is a Christian scientist. Wow. Na nĩ apracticĩte science for a long time. Good. Oigaga atĩrĩrĩ, Wanjikũ, na nĩ ũndũ proven kinya science-inĩ because she is a scientist. Good. Atĩ gũtirĩ mũndũ waciarĩtwo agatuĩka ndagĩtarĩ. Oh my. Gũtirĩ mũndũ waciarĩtwo agatuĩka engineer. Gũtikoragwo. Gũtirĩ mũndũ waciarĩtwo agatuĩka theologian. No. Every brain is capable of becoming anything. Niĩ ũmũthĩ ũyũ ndĩ mũtungatĩri. Ingĩheo environment ya engineering, I can graduate as an engineer. Tũgwĩtage engineer Kinyanjui Joseph. Engineer Kinyanjui Joseph. Kana engineer Lady Wanjiku. Amen. Tondũ environment yakwa nĩ yani expose. Yes, oigaga the brain of a human being is unlimited. I can agree with you. Na awakĩte na andũ kinya macabĩte stroke, makadiritwo everything, akawalk nao marĩ professors thĩinĩ wa area ĩno, magathoma rĩngĩ magatuĩka professor in a very different field. Oh O my. andũ arĩa marĩ professor mwena ũyũ ũngĩ. O arĩa arĩa. O arĩa mwana waku no atuĩke anything, anyone. Pilot, Oh my name God. them. It is only ũhoti witũ ta aciari rĩ, nĩguo ũrimitaga ũkũmũ expose kinya kũ. Tondũ ta rĩu na gũkũ gwitũ ũguo ndagweta ndĩia rĩ. Ũhoro kinya wa kũigua air strip rĩ. Atĩ mwana wakwa ũrenda gũtuĩka pilot. No menye mwana One ndakĩrirĩria kuona kĩrĩa kũ. atarĩ ona. Rĩu rĩ, ona niĩ ngĩmwĩra atĩ no nyende wĩke aviation. Ona niĩ mwenyewe ndĩrakĩigua nĩ strange kũrĩa nyũnganĩtie aviation. Ona ndũramĩmenya wega. Ndiramĩmenya. Wewe mwenyewe na nĩwe mũciari. But the same child angĩtonya mũciĩ tuge nĩ adoptwo, kana o ũrĩa tuonaga ciana cioka cia adoptwo nĩ andũ magathiĩ kũna. Kaumagara. Mwana ũcio keragwo ũyũ nĩ mwana wakwa ndamwadoptire rĩna, na ũmũthĩ ũyũ nĩ engineer fulani. Ũngĩrora kũrĩa oimĩte rĩ, ndangĩatuĩkire kĩndũ. Good. My point is, handũ ha gwĩciria atĩ no ũciarĩrwo mwana nĩ mũndũ nĩ ũndũ wa maũthĩ marĩa ũrarora rĩ, That is true. Hoya Ngai akũhe kĩhiko gĩaku, ũcoke ũhoe Ngai akũhe indo cia kũ advantage. Good. Kĩoneki, kĩroto, njata, Ya We- mwana ũrĩa ya Ngai mwana ũkũhe. ũyũ. He mwana waku environment. Ta rĩu niĩ Yes. every day every night I pray, Ngai, ndũkananyume school fees, Oi. ndũkananyume irio cia ciana, Cia ciana ici ndĩrarera. Ndũkananyume nyũmba yao, nĩgetha niĩ ndikanage gũkinyanĩria kĩrĩa gĩ thĩinĩ, because they can become somebody, na mbatie niĩ mwenyewe gũkorwo ngĩruta wĩra magatuĩka better than me, tondũ rĩu ciana ciakwa rĩ, they can become anything. Na nĩ rĩu wa gũkorwo thomete, I'm a student of Caroline Leaves, ngamenya atĩ mwana wakwa nĩ unlimited, she or he can become Ndũgatuĩke anyone, kĩndũ o gĩothe. Kĩndũ o gĩothe. Anything. Ũguo gũtirĩ mũndũ ũngĩndora ũguo anjĩre atĩ my son nĩwe ũmbũkagia ngandũ. Ingĩenda wakwa ũmbũkie ti limited, gũtirĩ mwana. Onake no ũmbũkie ndege. Ndiciarĩte ndoro, gũtirĩ mũndũ wĩna ndoro gatagatĩ ka matũ. Andũ nĩ matige Hakuna. gũthutũkania. Nĩ matige gũthu, nĩ tũhoe Ngai atũhe indo tũ expose ciana citũ kũrĩ maũndũ. Ituĩke anything. Yes, tondũ rĩu angĩkorwo mwana waku ũkĩ e gatagatĩ ga ciana nyingĩ ita encourage-ĩtwo gũthoma rĩ, nũĩ nĩ egũkĩnyua bangi ta ũrĩa ciranyua. Tondũ nĩguo arona. Ĩyo nĩyo environment Ona ndarĩ yake. ũndũ ũngĩ oĩ we. Yes. Rĩu wahota kuga, "Ũi, mwana wakwa na nĩguo aremire rĩ." Na nĩguo ngeririe kũmwarĩria. Nĩguo ngeririe kũmwarĩria rĩ. Hoya Ngai kinya akũhotithie kũmweheria environment-inĩ ĩyo. Ũndũ ũrĩa tondũ mwana waku bado acontainĩte kĩrĩa angĩenda gũtuĩka. That is true. Kĩrĩa enakĩo. Gũkĩra gũthiĩ extreme cia kuga atĩrĩrĩ, atĩ mwana nĩ mũciarĩre haha, atĩ nĩ ithe nũ. Nĩ ngũrũga gwakwa ĩ, thiĩ kwa jirani. Ngethe ũndũ ũngĩ. Rĩu nĩ ta gũthiĩ kũhoya nguo ĩ, na mwĩrĩ ndũrĩ. Oi, na nĩ ũkĩhoire Ui, nguo. wĩ mũrwaru kana wĩ mũndũrũme Ona ũrerirĩa ndũrahota kwĩhumba nguo ĩyo. Ndũngĩhota kwĩhumba nguo ĩyo. Ũguo rĩu nĩguo andũ mareciria atĩ rĩu atĩ mwana ũrĩa ingĩhe mũndũ egũkorwo ahana ũũ. Ĩĩ, nĩ genius. Ta rĩu wanji gũkorwo ndũrĩ haha rĩ, no ũngĩkũĩ tuge hihi ndũngĩrĩ na wĩra mwega, na korwo hihi ndũrĩ na integrity na ũndũ maũndũ marĩa waragia ma gũtũrathima, gũtirĩ mũndũ ona ũngĩciragia ũhoro wa cũ ĩno. So it's about you, who you have become. We wĩ ũ. Yes, ona kũrĩ andũ aingĩ makwendete na matirĩ makuona. That is true. Nĩ ũndũ wa kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa kĩu nĩkĩo Nĩkĩo kĩnene. marenda. Ĩĩ. No andũ aingĩ marauga ndĩrenda mwana mwerũ. Aime Wendagie na ngothi fulani. Ũmũbange thoko ĩrĩkũ? Ya marigiti kana ya gĩkũyũ. Pursue the real thing. My view though. Yes, thank you very much. Mũthikĩrĩria, ngũtanya nĩ wanyita wega na mũndũ ũgwĩtwo wa mũrũngano arauga atĩrĩrĩ, mũtungatĩri nĩ wagweta wega mũno ũhoro wĩgĩmainie kũrora mbica ĩrĩa nene. Tũtige kũrora ũũ atĩ rangi anga kĩ, kũrora mwana we ũramũtua kĩ, ũtanamba kuga ndĩrenda mbeũ ya ng'ania. Wow, thengiũ mũtungatĩri, tũgĩthiĩte wega mũno makĩria. Ĩyo tiyo topic itũ, nĩ kĩũria njanĩire njono mũtungatĩri Kinyanjui Joseph nĩgetha twambĩrĩrie thabarĩ ĩno, no nĩ ndĩramenya ũmũthĩ tũrambĩrĩria thabarĩ thaka mũno makĩria. Ndĩna ndũmĩrĩri nyingĩ tũwacai geithia ndungata ĩyo ya Ngai, nĩ aratwarĩria ciugo cia bata mũno. Moro Manchester, msalimie sana mchungaji. Tũraterebana wega mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ na nĩ tũrakena nĩ ciugo cia bata cia gwaka mĩciĩ. Ũmũthĩ tũrarora hindrance cia family. Cia family. Maũndũ marĩa magiragĩrĩria mũciĩ ũikare wega, ũgacĩre, ũthereme, wĩhande. Maũndũ maya nĩmo makoretwo magĩtũma mĩciĩ mĩingĩ, twĩna mĩciĩ mĩingĩ broken. Andũ aingĩ matiakũrire mĩciĩ yerũgamirie. Nĩ mũrimũ ũkoretwo kuo na ũrĩ o kuo, na tũtarũe naguo rĩu no ũgũtũra kuo. Ĩĩ. Tũgũthiĩ tũneanĩrĩirie. Nĩ tarĩ kĩndũ gĩa kũgayanĩra, ũrĩa kamũgũnda gatũraga gatigagĩrwo andũ. Na rĩu ũgakora ona ihiko itirĩ na fashion. Nĩguo. Currently rĩu nĩkĩo ũraigua ciũria ta icio cia kuga atĩrĩrĩ, niĩ ona ti mũthuri ndendaga, Aca. Niĩ nĩ mbegũ ndendaga. Ona kwĩ wĩrire ũngĩ haha, niĩ ndĩrenda kana tawe Bas. Kena werũ waku. Wethonga. Rĩu ũgakora atĩrĩrĩ, kĩhiko ti fashionable nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ tũkoretwo tũkĩaria nawe haha, Wanjikũ. Na nĩ twaigire rĩa mbere atĩrĩrĩ, mũndũ kwaga kũharĩrĩka rĩ, ta rĩu ingĩtonya haha ũnjũrie kĩũria kĩa mathabu rĩ, na ndũranjĩrĩte mbere tũroka kũ discuss mathabu rĩ, Mathabu, yes. Confusion, na no ngũtuĩka embarrassed. That is true. Na ndingĩhota gũcokia anja kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire. Ũguo rĩ, mũndũ angĩaga kũharĩrĩrio kĩhiko rĩ, kĩhiko nĩ mũtitũ mũtumanu mũno. Mũno. Na no kinya wĩrwo mũndũ ageraga haha nĩ ta werũ-inĩ. Ũrĩa Ngai okaga gatagatĩ ga Isiraeli akamagatuĩka itu mũthenya na gĩtugĩ kĩa mwaki ũtukũ, Ũtukũ. Nĩgetha matigate direction. Amatongorie kinya mathiĩ moimĩre. Ũngĩaga preparedness, ũkorwo wĩ unprepared, kĩhiko gĩaku no gĩkũgũa. That is Na true. tũgĩcoka tũkiuga ũhoro wa thĩna, na tũkiuga thĩna ti kwaga mbeca. Aca. Thĩna nĩ gatagatĩ ka matũ, meciria-inĩ Haha. maku, the mindset. Ũngĩciria atĩ ndũkagĩa, kana wĩcirie wĩra ũyũ ndũngĩkũra, kana wĩcirie he kĩrathi kĩa wĩra wakwa ndingĩruta wĩra wa gĩko, nĩ ũkũhota kũgucia thĩna na ũrĩo nĩ thĩna. Na ũrĩo nĩ thĩna. Na thĩna wanacũngĩrĩra ihiko kũgwa, thĩna wanacũngĩrĩra andũ kũruta mĩoyo yao, na thĩna wanatũma mũndũ atũre ona amenete Ngai kana akenyarara, ũgakora andũ me thĩinĩ wa drugs nĩ ũndũ wa mathĩna, kana mũndũ nĩ agĩire depression nĩ ũndũ wa Nĩ ũndũ mathĩna. Wa mathĩna. Tũkoiga ihiko nyingĩ nĩ igũithagio nĩ thĩna. That is true. Na ũndũ wa gatatũ rĩ, ihiko nĩ igĩthĩnagio nĩ mĩrimũ ya meciria, mental disorders. Yes, tondũ ĩrwarĩtwo mĩciĩ-inĩ na andũ matiramenya. Ĩrwarĩtwo na andũ matiramenya, ũrakora atĩ mũndũ ũyũ ndarĩ sawa meciria, Ndarĩ no sawa. mũrĩ onake, ũramwĩta ithe wa ũrĩa na nyina wa ũrĩa. Akirĩte ũguo. Na hĩngĩcanire tene. Ũkonaga akirĩte kona-inĩ ũguo, agacoka agatheka o rĩmwe, na redio ndĩrĩ on kana TV. Na ti kĩndũ ona. Na ti kĩndũ ona, ena TV ĩngĩ meciria-inĩ kana redio ĩngĩ. Ĩronania gatuni. Arona gatuni gake inga gatheka. Mental disorder. Ũgakora mũndũ ũtaragũthũkaga, kana agakorwo nĩ aragũthũka no ndaramenya That is true. atĩ nĩ aranĩrĩra mũno. Nĩaranĩrĩra agakĩria. Ũgakora rĩu kĩhiko rĩ, mũtumia nĩona nĩ gũkũ, tondũ ũmenye meciria mangĩgarũrũka, na ũngĩririkana Bibilia-inĩ harĩ hĩndĩ andũ meciria magarũrũkanire rĩrĩa makaga Tower of Babel. Babel, yes. Mũruberi ũrĩa wa Babeli. Ngai agarũranirie meciria mao. That is true. Ũyũ etio kagoto rĩ, Ndaraigua. Agoka ahiũkĩte na thimiti, akĩũria mũndũ thimiti. Nĩwakĩthimiti we. Thimiti nĩ ũkũrehetwo nĩ ũrĩa. Ĩĩ, wandĩke wandehera we. Atanarĩkia ĩno wheelbarrow. Ĩĩ, to matiraerewana. Matiraerewana. Na twĩragwo atĩ othe mũndũ akĩthiĩ na njĩra yake makĩhurunjũka. Matinaerewana rĩu, no matiganire. No nĩ tondũ mentally nĩ matukanirio. The same in marriage, rĩrĩa kwagĩa na mental disorder, mwatuĩka mũtiraerewana, ũgakora andũ nĩ moranwo. Na ĩno nĩ mĩrimũ ĩkuo currently nĩ ũndũ ĩrakoswo nĩ ũndũ wa high cost of living, na andũ mawĩra nĩ ũndũ wa retrenchment kana kũhara kwa biacara. Na mĩa tũroima, tũrakorirwo tũkiuma thĩinĩ wa COVID, effect cia COVID, ũrĩa mawĩra maingĩ magũire. Mahutio na njĩra nene Na mũno. Njĩra nene That is true. Mũno. Mũndũ woete rũni aige cukuru, cukuru ĩkĩhingwo. Ũhoro ũgĩthirĩra hau. Ũhoro ũgĩthirĩra hau. Mũndũ woete rũni agũre ngari ya wĩra, ngari cikĩambia gwĩkwĩrwo atĩ Andũ makĩhingĩrwo andũ nyũmba. Makĩhingĩrwo nyũmba. Imagine. Mũndũ woete rũni ake nyũmba ake nĩ ũndũ wa kombori, andũ makĩrwo rĩu no macokire gĩcagi. Yes, nyũmba igĩtigwo ũguo. Igĩtigwo ũguo. Ũgakoraga ona kinya ũmũthĩ kwĩ nyũmba worth ngiri 50, no nĩ ũrakora rĩu landlord kinya nĩ aretĩkĩria ngiri 20. Egwĩka atĩa? Ndarĩ ũndũ ũngĩ Ndarĩ angĩka. na wĩki. No harĩa mbia-inĩ ciene rũni-inĩ rĩ, ona restructure rĩ, no akarĩha. Rĩu mũndũ ũcio ũgakoraga stress iria nacio, Meciria marikĩru mũno. Meciria marĩa namo, ainũka mũciĩ rĩ, stress ici rĩ, agakora nake mwana, tondũ ũmenye mathĩna matiragĩkũ respect tondũ ĩna mathĩna ma kĩmbeca, ũgakora mwana nake nĩ arwarire, ikoke keyongerera. Oigĩrĩra mũrigo harĩ ũngĩ. Harĩ ũngĩ. Ũtanaikaranga rĩ, ũcio nake mami mũciĩ nĩ ahĩrĩirwo. Warora o stress stress Ciganĩrĩire ũkagĩa na ũguo. Disorder. Ũgakora nĩ kwaritũha, mũndũ ũcio ona ageria kũthiĩ na mbere na family, ndĩngĩthiĩ. Na no gũkorwo nake mũtumia wake mwena ũyũ ũngĩ rĩ, onake atindĩkĩtwo no mathĩna. Nĩ mũhatĩrĩrie. Nĩmũhatĩrĩrie. Rĩu marora noguo rĩ, ũkona kĩhiko nĩ threatened, ũkaigua nĩ matigana, no ũkaigua nĩ kwagwa. Maũndũ maya nĩ marabatara ũngĩona mũndũ waku nĩ arathiĩ, ũkona ũrĩa agũcokeria ti ũrĩa ũkũmũrĩtie. These are signs and symptoms. Ũrĩa wamũria tiguo aracokia. Hena ũndũ haha. Hena ũndũ. Nĩ wega rĩrĩ gũ seek help kũrĩ ndagĩtarĩ. Andũ nĩ mabĩcĩtie thibitarĩ. Andũ nĩ meĩtĩkĩre. Ĩĩ, mũndũ oige haha niĩ ndĩna thĩna. Kĩriganĩro kĩrĩa ndĩna kĩo thikũ ici rĩ, ndirĩ ti gĩa kawaida. Ndiramenya nĩkĩ kĩrathĩnia. Marakara meho maranyita rĩ, niĩ nĩ njĩrĩga kũgũtha mwana kana nĩ njĩrĩga kũgũithia kĩndũ. Ngĩringithania. Ngĩringithania, and that is not me. Ũkeĩtĩkĩra atĩ wĩna, ti kuga wĩ mũgũrũku, no wĩ njĩra-inĩ ya kũgũrũka. Nĩ Waga thabarĩ. Nĩ thabarĩ. Ũnyitĩte na nĩ ũgũciga thĩ ũrĩa nguo nĩ ũgũciga thĩ. Tũkũrogotage bara. Ũkũrogotage bara na tũkũrogota bara ndũrĩ na mũciĩ. Nĩ wathirire. Rĩu kaba gũthiĩ mbere. Mũthũngũ nĩ oigĩte prevention is better than cure. Andũ aingĩ mena mental issues, nĩ wega gũ visit thibitarĩ ũkoiga atĩrĩrĩ, niĩ rĩ, niĩ ti niĩ ndaragia mĩario ĩyo, na rĩu kinya kwĩna records ciakwa njarĩtie maũndũ matararingana wega. Hihi no ngorwo ndĩna challenge, nĩgetha nake psychiatrist kana counselor kana ũrĩa ũngĩ agũteithie kuma hau na gũthiĩ na mbere. The other thing nĩ rĩrĩ, andũ nĩ mahurũke. Thĩinĩ wa mental disorder ĩno rĩ, andũ nĩ magire kũhurũka. Andũ matihurũkaga. Andũ mararuta wĩra back to back, back to back. Nĩ ta macini. Nĩ ta macini. Na ona macini rĩ, ta rĩu ngari yakwa nĩ ĩrathiĩte service ira. Na gũthiĩ service nĩ kuga atĩrĩ, ĩrakinya gũcenjio indo njerũ, ĩkĩrwo air filter, ĩkĩrwo brake pads ingĩ. Icenjio iria cia tene. Ĩitwo ũiro. Na mũndũ ndũĩ ndahotaga gwĩka ũguo. Ũraigua mũndũ ũitĩtwo thakame Aca. kana ũcenjetio mũtwe. Atĩ he kamacini karutagwo hakiri-inĩ tũrekĩra kĩrũ. Atĩ Rĩu sawa. ararũkio matũ, atĩ ear drums, ararũkio matũ rĩu, atĩ ena rũwe rwa rũbaũ, atĩ ĩyo ĩngĩ ĩgĩcabicwo. Gũtirĩ ũndũ. Ndawa ya mũndũ is rest, R E S T, kũhurũka. Tondũ we ndũrĩ spare, mũndũ ndarĩ spare. Ũngĩthũkia kĩndũ kĩmwe ũguo, gĩathũka na ndũkũrutĩrwo kĩngĩ handũ. Ndũngĩrutĩrwo kĩngĩ. Ngari yakwa nĩranirĩte magũrũ na nĩ ndĩrekĩrire magũrũ mangĩ merũ mega. Nĩ ĩrathiĩ. Ona ndĩrĩ na thĩna o wothe. Mũndũ atũraga kũgũrũ kũrĩa waciarirwo nako. Kũrĩ andũ thaa ici maratũthikĩrĩria kũgũrũ gũthiĩte mĩaka 70. O kũgũrũ kũu ndagĩka ũngĩahũthĩrĩte. Maitho monete kinya makehingaga ũguo. Mĩaka ĩyo yothe maitho make matũraga monaga. Matũraga monaga. Tondũ mũndũ ndarĩ spare. That is true. That is true. Rĩu rĩ, rest nĩyo ĩtũmaga kinya ciĩga cia mwĩrĩ waku ci function wega, wĩna thayũ for a long time, even Rest. lifetime. Kũhurũka. No ta njĩra atĩrĩ, nĩ wĩrĩga kũhurũka wĩ Wanjikũ? It's not a change of business, tondũ andũ meciragia atĩrĩrĩ, itarĩ studio rĩ, nĩ ngũkorwo nduka-inĩ yakwa. Ndĩ nduka-inĩ yakwa nyenderie customer. That's not rest. Ũcio ũrĩ o It's a wĩra-inĩ. change of duty. Ĩ tondũ time ĩrĩa Oima hau ũhũthagĩra ũthiĩ ũkarugĩre studio ciana gũtanatuka. Yes. Yeah. Time ĩrĩa ũhũthagĩra studio ũguo ũkoragwo wĩ active studio, nĩguo wĩ active thĩinĩ wa nduka. Nduka o ũguo Thĩinĩ noguo wa ndĩrahang'ĩra mũciĩ waku. customer ciakwa. That's it. Ũguo ndũhurũkĩte, meciria maku rĩ, matirĩ marahurũka, kana ciĩga ciaku cia mwĩrĩ Itirĩ irahurũka. itirĩ irahurũka. That is it. Tondũ no ũraruta wĩra. Oh my. Na andũ aingĩ matiũĩ rĩrĩa merega kũndũ. In fact, twĩciragia holiday cia thũngũ arĩa tuonaga gũkũ na ngari cia tuoko na marora na gũkũ Mara kana na gũkũ Tsavo. Kwanja ithuĩ andũ aitũ twĩ gathĩna nginya Christmas. Kinya Andũ arĩa matakĩrekaga 26 ikinye wega. Marĩ mawĩra-inĩ. Na ũigue mũndũ ta aratambũrwo tarĩ strength. Workaholic. Atĩ niĩ ndikomaga. Ah, ngũkomana Nairobi yagairwo wa mũtheme toro. Ĩĩ, niĩ ndigĩtĩkĩra ĩhĩtũke. Ũyũ arenda ũkorwo busy. Ona nĩ eraga andũ. Niĩ ndihurũkaga. Ndihurũkaga. Ona Sunday Ndirahurũka. ngoragwo wĩra-inĩ. Na nĩkĩo mũndũ ũyũ atonya bar aranyua njohi na njĩra ĩngĩ. Nĩ mũhũmũ. Ararage mĩtaro na tene nĩ arainũkaga. Nĩ stress. Aingĩra ngari ĩyo na ngari njiguaga atĩ mũndũ ũrĩa rĩu nĩ ũĩ kwao. Okorwo rĩu ndĩramenya. Arathiĩ agakoma hau. Akamĩrũnda. Akamĩrũnda. Na akona toro. Because mũndũ ũcio ena mental disorder. Ena thĩna na Ena thĩna. Ndaramenya ena thĩna. Oh my. Ũgakorwo na mũtungatĩri onake nĩ ũiguire nĩ anyuire mũno, ũkarigwo atĩ na nĩ ndungata ya Ngai rĩ, Nĩkĩ aranyua nĩkĩ ũũ? rĩu kinya ambia kũnyua in public, tondũ mentally the man of God is sick, na ũgakora family ĩyo nĩ yainaina, family ĩyo nĩ yagwa, tondũ mentally mũndũ ũyũ ti stable. Ndarĩ stable. Ndarĩ stable. Na tũrathiga na andũ aingĩ rĩu agũrũku me njĩra-inĩ ĩyo no matiramenya, tondũ mũndũ no are defend, tondũ kaingĩ mũndũ, especially ta ithuĩ tũraigua rũthiomi rũrũ, mũndũ arwaraga agwa thĩ. Ũngĩciria rĩrĩa wĩrĩga atĩ gũthiĩ gũcekwo thibitarĩ na nĩ waturĩtwo nĩ haha wateng'erire Ũkĩigua Panadol. Kaũndũ na na ũkĩnyua. Ũkĩnyua Panadol, tũtũraga tũgĩthiĩ kuona ndagĩtarĩ ithuĩ ona tũtũraga nĩ ũndũ wa Ngai. Nĩkĩo moigaga COVID yoka tũkuoywo bara ithuothe, nĩ Ngai ũtũtũragia. Makĩmaka andũ akandũ macabaivaga atĩa? Ona thabuni ũcio gũtiarĩ. Gũtiarĩ. No andũ aya marĩ o kuo. Marĩ rĩu ithuĩ tũtũragio rĩrĩ nĩ kwĩyũmia Na no tha cia nĩ tha Ngai. Cia Ngai tu, tondũ mũndũ athiaga thibitarĩ rĩa ini rĩthĩirwo rĩahĩa rĩahĩa Rĩ stage rĩahĩa. 4. Rĩrĩa ũraigua kinya rangi wa ngothi nĩ wambirie gũcenjia, na hĩndĩ ĩyo kinya wĩhakĩte ta njiri. Ũkemota. Ũkemota maya ma ng'ombe tũmetaga atĩa? Arĩmi. Arĩmi. Wĩmotete ũgathiĩ kwa nyina wa ng'ani ũkerwo ndwĩhake maithirini. Ũkoya maithirini na boka maithirina. Ũkahaka. Rĩrĩa ũkanũtia atĩ thĩna nĩ na thĩinĩ ti igũrũ. Nĩkĩo ngothi ĩtaranyita. Wĩna kinya skin cancer. Oh my God. Tũthiaga the last minute rĩu kinya ona mĩciĩ rĩ, thaa ici ona mũtumia ambia gũkwĩra na nĩ ũgarũrũkĩte, ndũngĩnũti tondũ we no you have learned to defend. Nĩ ta tũ na nĩ ũrĩa twarerirwo indo ciothe tuonaga kĩa hinya, kana nĩ ta haro, nĩ ta rĩu gwitũ ithuĩ Kũhihinyana. twaciarĩtwo tũrĩ aingĩ. Rĩu wakoraga he haro ĩramba kumĩra ũrĩa ũgũkũra thaburia. Ĩno ya ngima. Nĩ mũthara. Rĩu wakoraga wĩna military mind, atĩ kila kĩndũ ona arĩ we ũra provide, nĩ ta kũrũa ũrarũa. Nĩ ta kũng'ang'ana, nĩ Nĩ ũrĩa mũtarano. ũtonyaga matatũ-inĩ, mũndũ agakorwo ũguo ũka gũikarĩra na hena space, agũikia ritho ũguo na ngari ti yake, nĩ public, nĩ mũndũ ũreretwo na background Araigua ya ũka haro. gwĩka atĩa na gĩtĩ ndagĩikarĩra cierĩ. Na ndangĩhota Nĩ kũrĩa na ngoro cierĩ. njũru nawe. Ngoro njũru mũno. Kana woya thimũ ũkona kũrora ũguo, nĩkaenda gũkũra ndienda mĩario ĩyo na thimũ nĩ yaku, ngari nĩ public, mũndũ nĩ akĩgũra Na yake. credit ndanakũhe. Na credit. Nawe Ndikĩrekera mũrakaria hatirĩ. Na ĩkorwo nawe wĩ mũndũ wa mbara rĩ, rĩu ũkehũgũra ũguo kũrĩ we. Uga ũrĩa ũrenda kuga. Ũkambia kwaria na thimũ ĩyo kwerwo atĩa switi. Nĩgetha ũyũ akorwo nĩ araruta mbara. Rĩu yũke. We wĩ ready. Ũroiga Rĩu nĩ violence. twambĩrĩrie. Rehe violence. Mental disorder. Na nĩguo twakũrire. Na tũtirĩ handũ twakũrĩte tũĩ atĩ meciria nĩ marwaraga, tondũ ona gũgĩkũra kwa mũndũ mũirũ rĩ, ithuĩ tũĩ atĩrĩrĩ, mũtungatĩri, atĩ mũndũ nĩ kũrogwo, kũgũrũka, gũikĩrio makoma. Ithuĩ tũĩ nĩ makoma, no tũtiũĩ brain nĩ ĩrwaraga. Tũtiũĩ mũndũ nĩ abataraga kũhurũka. Rĩu thĩna witũ wakĩambia o harĩa twakũrĩire rĩ, tũtirahota kũ understand ona kĩhiko gĩkĩ nĩ kĩrwarire. Andũ aya nĩ anogu. Kĩrarĩkĩrĩria na andũ kũgerana ngero, angĩ magatigana, no andũ aya nĩ kũmenya matamenyire kĩrĩa kĩramathĩnia. Aha. Ũgakora ta rĩu ona kanitha-inĩ, ona ta rĩu niĩ ndĩ mũtungatĩri rĩ, and I thank God that Ngai nĩ atũmire thome hanini, ũguo nĩ ngũhota kũmenya atĩrĩrĩ, andũ maita maũndũ maingĩ ti spiritual, tondũ rĩmwe twĩciragia nĩ ngoma. Ũgakoraga Mataimono atĩrĩrĩ, mashindwe kabisa. Mũthuri waku ndarĩaga irio ciaku na ti ngoma. Arathiĩ na handũ akarugĩrwo. Ona ndathiaga handũ atĩ agakorwo he mũhiki aigĩte, no irio ciaku arutire gũkwĩra atĩrĩrĩ, tigaga gũtukania irio mũthemba ũyũ ũtukanagia ĩ. Hau hatirĩ ngoma, nona gũtukania Nĩ ũtukanagia irio mũno igakorwo na cinduku waru na ndũ cina indo mĩthemba ĩtandatũ, na nĩ thani ĩmwe. Kana maguta gwĩkĩraga mothe, wakoraga hena rĩa rĩu we Ũroka ndarendo. gũkera maguta. Hau hatirĩ ngoma, ruga irio wega. Ekũrĩa hũne. Arĩe irio. Ĩyo ti issue, pastor, ya kũhoera Ah, ah. ũhoro wa riko. Rĩu andũ aingĩ kanitha-inĩ rĩ, nĩ ũkuona nĩ meciria mathũkire, ti ndaimono menacio. It Aca. is a mental disorder. Na nĩ thondekaga seminars kanitha-inĩ. Very important. Ĩ ta rĩu tũrekaga parenting rĩ, part of it was on mental health, nĩgetha mũciari ũkamwĩra atĩrĩ, ũngĩigua nĩ ũragũthũkĩra mwana mũno rĩ, kana nĩ ũrahũra mwana mbara ĩtaringaine kinya na ĩnji yake, kana ona ũkamũgũtha, mahĩtia make. Ũkoria ndoria mwanake. That's it. Tondũ mbara ĩbatiĩ gũkorwo ya discipline, ndũbatiĩ gũ punish mwana. Punishment nĩ ya mĩkora. That is true. No mwana waku nĩ discipline ya heagwo. That is true. Thirikari nĩ mũndũ aiya nĩguo ohagwo nĩgetha aherithio. Aherithio. But at home it is a discipline you are instilling. Ũguo no ũtanahũra mwana rĩ, nĩ ũbatiĩ kũmũikaria thĩ, ũmwarĩrie, ũmwĩre atĩrĩrĩ, ũtigire maĩ magĩitĩka, na maĩ maya nĩ ndĩmwĩrĩte maita merĩ matatũ. Nĩkĩ gĩtũmire? Wĩkire ũguo nĩkĩ? Wĩkire ũguo nĩkĩ? Na nĩ ngũkũ discipline ũmũthĩ. Kĩrĩa gĩgũ nĩ watarĩria mwana, ndũnamũhũra bogotha rĩ. Kũrĩ ciana ingĩ ũkoraga tondũ nĩ amenyire kinya kũgũthwo rĩ, nĩ atuĩkire immune. In fact, ona kuona etagia haro tene erĩkanĩrie. Ona kũringwo ndonaga ũndũ na kwĩ nginya citarĩraga. Matirĩraga. We ninga tu nĩ wamenyerire. Na mwana agĩkinya level ĩyo, ndũ ti waku rĩngĩ. Ndũkũmũteithia. Rĩu we gwĩka ũrĩa ekaga, tondũ nĩ oĩ mami witũ rĩ nĩ Ũkũhũra. Mũrumani nĩ Ũkũgũthũka. Tondũ ta rĩu mental disorder ĩno ĩtũmaga aciari mete ciana ciugo njũru mũno. Njũru. Ũgakoraga mwana waku aroka kwĩra Pastor Kinyanjui maũndũ make ma thĩiniĩ, na niĩ ndirĩ best friend, niĩ nĩ ndĩramũrĩire kanitha-inĩ. Ona kuonaga Sunday. Anyonaga Sunday. No rĩu rĩ, we nĩ we nyina kana ithe kana brother or sister, ũbatiĩ gũkorwo we a very great friend, mũra walk the same journey together. No mwana arakwĩra atĩrĩ, niĩ ndingĩra mami, mami ona angĩnjĩta ciothe ciothe, niĩ mami rĩ, mami ona ndimũ understandaga. Nake ndani understandaga. No kũngũthũkĩra kĩnumaga kũu. Ũguo maroiga ndani understandaga na kũngũthũkĩra kũnuma rĩ, it could be traced to mental disorder. Yes, ena thĩna mũciari ũyũ. Nĩ mũgũrũki, nĩ gũthiĩ arathiĩ rĩu gũthira, arĩgũtha mũndũ na maĩ mahiũ. Tiga rĩu ũguo aragũtha Na nĩguo mũndũ. Aingĩ mekaga, cokaga kũigua nĩ anyitwo na ndararĩ na ũru. That's it. Nĩ kũrwara arwarire meciria. Rĩu ararwarire meciria. Nĩ mũnogu. Ĩĩ. Na ti wega gũthiaga thibitarĩ wa njikũ mũndũ e mũrwaru. Ta rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ, andũ insurance ciao, insurance covers ciao ci expireaga thutha wa mwaka, atarĩ athiĩ kuona ndagĩtarĩ. Check up kana kĩ we ndendaga. Mũndũ ũcio akwĩraga atĩrĩrĩ, ah, niĩ njĩrĩga thibitarĩ anga mĩaka 5 mĩthiru na Ndirĩrĩte. nĩarĩagĩra insurance. Mũndũ ũcio ti kũrwara atarwaraga, Aca. Tondũ he mĩrimũ ĩngĩ ĩrwaraga mĩaka 10 ĩgĩũka gũtuthũka. Nĩ mũrimũ warĩ kũraihu mũno, na twĩragwo kĩndũ ta cancer ĩthiaga in stages. Ũguo ĩngĩ discover tene rĩ, nĩho mũkũ discover tene ndũraturwo. By the way, It is the ona rorwo discipline. ingĩ, ona harĩ mũndũ ũratwandĩkĩire, arerirwo arwarire mĩaka 8 mĩthiru. Mĩaka 4 mĩthiru. Na mĩaka ĩyo 8 ndarĩ ona ũndũ we. That's it. No kwaiguaga o kaũndũ kanini akauga, ah, ndimenyaga nĩkĩ. Tondũ tũtibatiĩ gũthiĩ thibitarĩ nĩ kũrwara, ũbatiĩ o kũmenya mwĩrĩ waku ũrĩa ũkoragwo naguo nĩ ũrwaraga. Thiĩ kwĩ ndagĩtarĩ, ũmwĩre, ndagĩtarĩ, ndoka health screening. Good. Ũthime kuma ruototia nginya thĩ wa makinya. We ndora ki handũ Kĩrĩa hothe. Gĩothe gĩthimagwo, thima, ambĩrĩria na pressure. One. Ĩĩ. Ndora thakame ĩyo ĩhana atĩa. Ona maitho igĩrwo ndemwa harĩa. Thoma. Rora kana nĩ ĩinamĩte. Wewe, ona magego nĩ marorwo. Magego nĩ marorwo. Kila handũ arorete mũndũ ũyũ e sawa. Matũ nĩ macekwo. Ĩĩ, kana nĩ maraigua wega. Ũkekwo health screening, check up. Ĩĩ, thararĩ. Nĩgetha kamũrimũ karĩa gegũgũcemaga ge kũraihu rĩ, Kanyitwo. gakatakwo karĩo in the formative stages. Ũkakorwo ũgima waku nĩ mwega Nĩ mwega. Na nĩ wathiĩ na mbere. Rĩu aciari rĩ, ũngĩkorwo nĩ ũranũti mũhiũkĩre waku ti wa kawaida rĩ, go to the doctor. Mũrie atĩrĩrĩ, doctor, ngoretwo ngĩnyita kĩndũ ĩ, ngatinda ngĩgĩcaria. Ndĩretha cabici moko. Ndĩretha cabici moko. Kana ona ngari-inĩ rĩ, ndĩracuka ngari ngatige ĩkĩruruma na cabici ikĩ Ci guoko. Rĩu ndĩraririkana ngĩhinja aramu ũguo ĩhinge rĩ, ndĩrahinga. Yes, ngarigwo nĩ kĩ ngari ĩno. Ngarigwo nĩ kĩ. Ngai nĩahete kamũtoka kega gatagũkũruruma na hinya. Ngarigwo nĩ kĩ ndacoka thĩiniĩ rĩ. Ngakora dashboard ĩrĩ on. Ndigire. Nyonetie ngari. Na ndimenye. Na ndimenye, na nĩ nyonete ũguo merĩ, matatũ. Ũcio nĩ mũndũ mũrwaru. Nĩ mũndũ mũrwaru. No ndoĩ. Niĩ ndĩrakĩonire mũthuri okĩte gũkũ Nairobi agapaki ngari parking. Agacoka akaingĩra matatũ. Akainũka gwitũ kĩno. E metha-inĩ akaigĩrĩra cabi metha-inĩ. Gwake Nĩguo aroria nyũmba. Atĩrĩrĩ ndoka na ngari. Ĩĩ nĩ aigĩrĩra ngari cabi ya githĩ ngai. Atigire ngari Nairobi. Ngari ĩyo Ũcio arabatia ambe adilitwo. Kesi yake nĩ special. Ndaririkana mana ngari. Ndaririkana aima na ngari. Akarigwo atĩ na tondũ ndoka rĩ ngari ĩno ĩkũ. Na ũĩ ngari ti benjo. That is true. Yes. Ehe, ngari ti benjo atĩ nĩ tũgatĩre kariganĩire. Na cabi ya Ĩgatigire ngari ona obici. ũrakĩmĩona mũhuko. Ĩ haha. Ngari atakĩrĩ raba. Yes. Na mũndũ ũcio- Egwake nyũmba na ndoĩ nĩ atigire. Ĩĩ, nĩ atigire ngari no arĩ o sawa. Rĩu ona agĩkũhe rũgano rũu rĩ, arakwĩra ũrĩa Ngai mwĩhokeku nĩ aragitĩrire ngari yake. Rĩu nĩ hau Ndaramenye na thĩna we. Ndarona ũguo. We arona kĩama Arona rĩu ahe Ngai kĩa ũhoro. Ngari yake ĩ Ĩni, taũni. Na ndĩmũhe handũ kanitha-inĩ arute ũira. Oh my Mũndũ ũcio God. no agĩhota kũmenya ekwĩra kanitha atĩ ndũngĩmũhe. Ĩ ndakarute ũira tondũ rĩu ona ũira ũcio nĩ mũndũ ũrabatara ũteithio. Ũcio arabatara ũteithio. Tondũ ndanoya matatũ akĩmenyaga kwĩ ngari atigarĩ. Haha nĩho twamba kuonera thĩna. Ĩ mũndũ ũyũ ena thĩna. Ehe. E Nairobi. Ngari nĩ kĩndũ kĩnene mũno. Mũno. Na mũthiĩre wa matatũ tiguo mũthiĩre wa private. Na nĩ athiĩ na akinya gwake. Na ndamenye. Na ndamenye. Ona e bara ndarona ndarĩ handũ anyitĩte kĩbara. Aikarĩte thĩ na aigĩrĩra cabi metha-inĩ. E gwake nyũmba. E gwake nyũmba. Nĩguo ahurũkĩte rĩu aririkana atĩrĩrĩ, ĩ ngari nĩ njũkire nayo. To cabi ndĩ nacio. Cabi ndĩ nacio. Rĩu hau nĩho mahenya mahenya. Niĩ ndatiga ngari taũni. Nĩ gũcoka kũiyĩra ngari yake. Atĩ tarĩ thimũ ĩgũire ngari-inĩ. Ĩ ũrĩa mũndũ agĩtonyaga matatũ-inĩ thimũ ĩgakĩgwa rĩu ũgakĩhana ta wahũgũya wathiĩ gwetha thimũ. Rĩu ũũ nĩguo mũndũ Ĩcomokeire kĩbeti yari ngari. Yes. Ĩno nĩ mental disorder. Kwĩna ũndũ ũtarĩ wa kawaida. Ũrathiĩ na mbere meciria-inĩ ma andũ. Rĩu ũgakora mũthuri na matarĩ marũa. Nĩ marũire. Tondũ nĩ arwaru. Nĩ arwaru. Na matiũĩ. Ĩrĩa control levels ciao rĩ. Patience, Kindness. Ona ku overlook maũndũ mangĩ. Matirĩ na ũmũndũ. Matirĩ rĩu na gĩcungi kĩu. Matira filter anything. Tondũ nĩ arwaru. Ciana nacio rĩ, nĩ inyitagwo nĩ mental disorder. Onacio. Onacio. Twana tũtũ tũrarera. Ĩ, stress. Ũgakora mwana ena stress. For some reason. Rĩu nawe mũciari rĩ, ũreciria no tantrum iria cia kawaida. Ĩ, nĩ gũthumbũra o mwana. Ũmire mwana, umire mwana irio, ũrirwo nĩ hinya. Nĩ hinya. Tondũ ndũra understand. Mwana nĩ mũrwaru. Nĩ arwarire ũyũ. Nĩ arwarire. Gĩthĩna gĩkĩ gĩothe nakĩo ndarĩ sawa. Ndarĩ sawa. Ũkona mwana ũyũ wakwa rĩ, nĩ arokagĩra tene rĩu ndarokĩra. Nĩ arathambagia indo rĩu ndarĩ ũndũ Ndarĩ ũndũ arenda. Ndirĩ ndamwĩra ũndũ maita merĩ. Tũkabicana. Rĩu kinya nĩ ndĩramũgũtha nĩgetha eke ũndũ. You must be a person who detect. Ũrarora akona atĩrĩrĩ, mwana ũyũ wakwa rĩ, ti wa kawaida. Ndararĩ ũguo. Second opinion is necessary. Good. Ũkoria atĩrĩrĩ, mwana ũyũ ingĩka atĩa? Nĩgetha ndige gũturwo. Ta rĩu aciari aingĩ matirona toro makiuga ciana nĩ ciaremire. Ciana nĩ gĩtango, gĩtango. Nĩ generation ĩrĩa rĩu ikinya ya gũtũhũra. Gũtirĩ kũhũrwo ũrahũrwo mami. Aca. Ona mũthee. Ciana ici itiroka kũmũhũra. The child is sick. Nĩ arabatara ũteithio. Nĩ arabatara ũteithio. Mũnene. Mũnene. Na we nĩwe ndagĩtarĩ wa mbere. Mũndũ ũrĩa ũnotaga mũndũ ena thĩna mbere nĩwe ndagĩtarĩ wa mbere. Tondũ nĩwe ũkwerekeza mũndũ ũyũ kwĩ ndagĩtarĩ ũrĩa wa ma. We wa mbere ũkamba ũkanoti. Ona ndagĩtarĩ ũgĩthiĩ kũrĩ we rĩ, ndagĩtarĩ atũraga e namba igĩrĩ. Akũragia atĩrĩ, ũraigua atĩa? Wambĩrĩirie rĩ? We nĩwe ũmũheaga ũhoro, nake agoka e namba igĩrĩ, agagũteithia. Ũguo rĩ, we wĩ mũciari nĩwe ndagĩtarĩ namba ĩmwe. Wa mwana ũyũ. Angĩkorwo mwana we ndaremenya. We nĩwe namba ĩmwe kũmenya mwana wakwa Nĩ kĩndũ kĩmũnyitĩte. nguo maita merĩ. Nguo ĩno nĩyo ararĩ nayo ira. Good. Rĩu ningĩ noyo ĩkĩrĩte. Nĩwamĩcokera. Nĩamĩcokia. Yes. Mwana wakwa ndarĩ acererwo mathaa 2 kuma cukuru. Good. Ekurio ũũ nĩkĩ? Nĩkĩ kĩmũnyitĩte atararĩ nakĩo? Nĩkĩ? Yes. Mwana wakwa mathabu nduka-inĩ rĩ, Yes. tũrekaga ũũ na ũũ. Ehe. But currently this is what is happening. Yes. Arrogance, attitude nĩ arrogance yumĩte kũ? Kĩũndũ gĩkĩ arutanĩte nakĩo kũ? Yes. Yes. Na ũngĩkorwo wĩ very observant ona nĩ ũkũnũti mwana waku akĩhũthĩra drugs Yes. na maũndũ marĩa na agĩcera icera rĩrĩa rĩtagĩrĩire. Ehe. Tondũ we nĩwe ũra observe. Tondũ harĩa tũrĩ thaa ici rĩ, so many people are suffering from mental disorders and challenges. Good. Na gũtiramenyeka. Mm. Rĩu ũrakorwo na kanitha-inĩ rĩ, raini ĩrĩa yarĩtwo harĩa rĩ, nĩ ya gũrũki. Gũtirĩ mũndũ wĩna ndaimono. Nĩ meciria. Meciria nĩmo Atĩrĩrĩ. maiyũrĩte harĩa. Ithuĩ na twara tũhoerwo nĩ agũrũki Ĩni, ta rĩu niĩ ndioyaga mũno na ndĩ mũtungatĩri ũhunjagia biũ. Ĩĩ. No rĩu nĩ waragia na mũndũ Ĩĩ, ũkona- ũkamba ũkamũthikĩrĩria. ũkamũthikĩrĩria wega ũrore Kĩrĩa kana he kĩramũthĩnia. handũ aikĩirio ngoma ĩyo aroiga. Ĩĩ, Na ngoma ti kĩndũ gĩa gũikio. ĩĩ, Ĩĩ, ngoma nĩwe ũthiaga, ngoma nĩwe ũhũthagĩra andũ me agent. Yes. Ngoma ndũngĩmũikia. Ona kamũrango akaingĩra tindagĩikanio ĩ. Ĩni, Nĩ no rĩu aroiga atĩ ekwĩmathĩra. ndaikĩirio nĩ aniko. Ũkamũria atĩrĩ, anko mũrirĩtĩte atĩa? Ĩĩ, Ĩĩ. ona ithuĩ ona tũtionanaga. Nĩ brother ya mam. Nĩ brother ya mam. Yes. Tũtionanaga. Na Ĩĩ. agũikĩirie atĩa nawe ona ndũrĩ na ngari ya gũtunywo. Ĩĩ. Ona Ngoma ici agũikĩirie atĩa? agũikĩirie atĩa? Yes. Ũkambĩrĩria gũ sense something is wrong mentally. Koguo kũrĩ na andũ marecia nĩ ngoma. Yes. No marwarire meciria Ĩĩ. tene. Ona atungatĩri ma marutĩte wĩra ũcio wa kũruta ngoma arabu itiumaga. Agathithina. Itiumaga. Akang'ang'ana. Ini akang'ang'ana akang'ang'ana. Mũndũ ũyũ nĩ brain yake yarwarire. Mũndũ ũyũ is a medical case. Angĩteithio ngoma icio ndagacigua rĩngĩ. Ndangĩcigua. Mũndũ nĩ athiĩ thibitarĩ athondekwo ũke tũcarie Yes. Ngai nake. Yes. Tũrute wĩra wa Ngai. Amen. Na famĩlĩ yake ĩrũgame. Na mũciĩ ũrũgame. Ĩĩ. Ngagĩcira na spouses. Yes. Ũhoro wa kũnyabaranaga andũ makarona atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ wakwa rĩ, kĩrĩa kĩratũma eke ũũ no wae gũkorwo nĩ arwarĩte. Yes. Ĩ tondũ andũ aingĩ moigaga mũtumia wakwa nĩ ahĩtagĩria, Yes. mũthuri wakwa nĩ ahĩtagĩria. Na rĩngĩ mũndũ amũraria ũhoro wake nĩ mũrwaru. Biũ. No agwĩciria we ũrauga nĩ mũũru, Ĩĩ. mũthuri ekaga, mũtumia ekaga, no nĩ arwarire. Mũrathiĩ ũrĩrĩ, Yes. mũtumia akareact kana mũthuri akareact na kĩũru. Njĩra njũru. Akahana tene ararĩ kairĩtu kega, Yes. lovely love bird. Yes. Rĩrĩ rĩngĩ agatuĩka kĩgunya mbara. Hana kwambararũka. Ah, ona gĩtanda mũgacenjia kuma single. Ĩĩ. Gĩtanda kĩrĩa kĩa bata mũno kĩa kĩhiko nĩ single. Yes. Ũkagĩra kĩrĩa gĩa buti ithano. Nĩgetha mũndũ aikara kona ĩrĩa Ĩĩ. ũrĩa ũngĩ nake aikara gũtirĩ kĩũria ũkũria Mũndũ ũngĩ. itũra rĩake. Yes. Ĩĩ. Yes. Itũra na mũndũ aingĩrie maĩ make thitima yake. Ĩĩ, Compound. ũrĩhagĩre mbirũ na Kumbe Yes. nĩ mũndũ ũmwe warwarire. Na ũyũ agĩciria ũyũ nĩ mũtũrĩko. Ona mĩbango mĩingĩ ĩno ya kando ĩno ũraigua rĩ. Yes. Ĩrĩ ũngĩrora kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ oime kwĩ mũtumia wake rĩ. Mpango wa kando. Sometimes ona ti Mental waganu health. is mental health. Tondũ noraga kũrĩa athire gũikara ĩ. Yes. Kũrĩa araganĩra ĩ. Yes. Ũkona nĩ ta kũgũrũka. Ũkona nĩ ta kũgũrũka. Rĩu nĩkĩ gĩkĩ? Nĩ kũrĩ no ũkorwo ũrĩa atigire na nĩwe tũroraga tũkona e mwega rĩ. Mentally Ndarĩ sawa. ndarĩ sawa. Moranirie kũrwara. Moranirie kũrwara na Yes. matimenye. Gũtirĩ ũĩ. Ĩĩ. Ũguo oigire atĩ ũcio ndĩmwaragĩria ĩ. Yes. Ndimenyaga arutire maũndũ marĩkũ acerire na arĩa nyina ĩ. Ĩĩ. Kana nyonaga taragĩrio nĩ ng'ania ĩ. Yes. Na twaikara thĩ tuoria kana ũyũ nĩ aragĩrio rĩ. Yes. Akauga akagwĩra pastor hikĩte mĩaka ĩno. Angĩkorwo nĩo makĩnjĩraga tũtingĩ ũguo rĩ mwĩre atĩrĩrĩ Yes. atige kũnja ũguo aranja akarwara rĩu. Engage ĩkambata Akahiũha. ĩgathoma rendi. Atige kũnguo ũguo ũcio Atige aranguo. kũnguo ũguo. Agacamũka. Agacamũka akambia kũrĩra. Nĩ anchor levels. Yes. Tondũ mentally Ndarĩ sawa. ndarĩ na order. Ĩĩ. There is a disorder. Good. Rĩu nake He kĩndũ kĩramũthĩnia mũthuri haha. ona ũguo rĩ Yes. nendete thayũ rĩ Ĩĩ. akaretreat rĩu kwa na kũu rĩu twagweta. Gwa Shiro Mrembo. Ĩ, Rĩu aikaraga Nairobi, no nĩ kũrĩa ũiguaga atĩ kwa heri Nairobi. Mũrathiĩ kinya kĩbaũ gĩkahetũka, no mũthuri ahũraga kũ. Nginya thimũ itirĩ netiwaki. Ta rĩu he handũ ngoretwo ngĩkora ngari, makari matungu, tũnyũmba single anga twa 2,000. Warora gĩkari kĩrĩa kĩ haha nja rĩ, Ona no kĩgũre plot icio ciothe ciĩ hau. Ndĩciragia nĩ kwa landlord, no nĩ ũndũ wa gũkorwo ngĩthoma maũndũ maya ngamenya, Kaĩ landlord aya makĩrĩ aingĩ atĩa? Ngari ici ciatabangana haha rĩ. Ĩno ngari nĩ ya Rathington, tondũ ingĩ cigokinya na tũ-sticker. Ĩĩ, to matũra marĩa andũ acio Ona ngari maumĩte. ĩyo nyenye hau ĩrũgamĩte ĩrakĩmaka ĩtarakĩona mũringo. Na atigire mũciĩ wake mũnene ũkũhihinyagwo ngĩtirimũti ũguo. Okire gũcaria Ĩkagamba cui cui cui. Okire gũcaria thayũ. Yes, kanyũmba kau ga ibati ũramuona. My God. Akatangĩka, no nĩ kũrwarwo kwarwarire. Kwarwarirwo kĩhiko gĩkĩ. Kũrĩ mũndũ wĩna thĩna. Nĩ menace nene mũno thĩinĩ wa marriage, tondũ na mũrimũ ũyũ ti mũrimũ ũradiagonizwo. Andũ aya matirĩ sober, no gũtirĩ mũndũ ũrahota kũdiagonise nĩ kũrwara. Mena irio, ona rĩngĩ birinji ciao cihũrĩte irio. Ngari ciao cina maguta, nyũmba ciao ona ti cia kũrĩhwo nĩ ngũre, ũkarigwo moranagia kĩ. Wow. It's a mental disorder. Good. Nayo rĩu nĩ ũkuona it's a hindrance kũrĩ family. Tondũ aya nĩ andũ mabatiĩ kũrera ciana wega, ona matuĩke mũhano mwega kwĩ generation citũ, nĩgetha tuone marriage works, tondũ marriage is a beautiful place, nĩho procreation ĩkĩkagĩra. No nĩ ũndũ wa mĩrimũ ĩno ya mental disorder rĩ, ũgakora andũ mati understandanaga. Ũguo niĩ recommendation yakwa, let people rest, tondũ Na kwĩ mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, mũtungatĩri, wauga rest gũkũrĩo kĩ gwakwa na ndĩra live hand to mouth. Tũkiuga ũhoro wa rest rĩ, ta tũtaũrĩre njĩra iria tũngĩhota kũ rest, onakorwo andũ aingĩ nĩ marauga niĩ niĩ ona ndĩ below average, income yakwa nĩ nyihire, ũngĩ akauga na kũrĩ ona marĩ na ũhoti. Tũkĩaria ũhoro wa rest ĩno, tũrauga nĩ rest ya mũthemba ũrĩkũ? Rest ĩno rĩ, to mũhaka ũtonye ngari cia tua Aca. kana ũingĩre ndege ũgĩthiĩ Seychelles. Twarwo na kũrĩa kũraya. Aca. Ana. In your own means, ona kũruta wĩra rĩ, ũngĩkĩruta wĩra na ũkatigia mathaa maku ma kũhurũka. Yes, ndũkanine mathaa mothe. Ndũkanine. Twĩragwo ũhoro wa mũruti ũmwe wa wĩra wa thirikari warĩ very effective, the late Honorable Michuki, na wabici yake rĩ, yakoragwo na gĩtanda in one of the rooms wabici-inĩ iria arutaga. No kinya angĩatekire a nap, My God. 30 minutes to one hour, Akahurũka. Akahurũka, agacoka agacoka wabici. Very productive, tondũ ona hakiri nĩ ciahurũka. Ona ngari ĩkiumaga Nairobi, ũgakora yamba kũrũgama kũrĩa mũtitũ wa Ndei kana Voi, ĩkamba kũhorera. Kũhorera nĩgetha yoe thabarĩ ĩyo ĩngĩ. Ineo nĩ macuma iwena nĩ thakame. Ũguo resting ĩno rĩ, ũkoraga andũ kinya Sunday, mũndũ aramba kũroka wĩra rũcinĩ, acoke oke kanitha, na kanitha ĩna mahenya, ningĩ Ararora mũhunjia itho. Ĩĩ, ũgakoraga nĩ 24/7. Akiri kĩugo acoke harĩa wĩra-inĩ. Gathaa kau kamwe ũngĩhota gũkoma rĩ, na gũkoma ti ũgũta. Good. Na he scripture- Gũkoma ti ũgũta. In fact, maandĩko moigaga atĩ endwa arĩa Ngai endete nĩ amaheaga. Nĩ amaheaga toro, maka relax. Maka relax. No toro ũcio ũheanagwo thutha wa wĩra. Yes, ti tũ. Ĩ Ngai oigĩte kĩgũta gĩtikanarĩe. Ũguo rĩ, toro aheaga andũ thutha wa wĩra. So you must rest. No rĩu ũkoraga andũ matikomaga. Ah, mũndũ ta rĩu we ũrawaka at night rĩ, ũgakora rũciũ rũcinĩ rĩ, wĩna daycare. Ũguo no Ndarĩkani na magwakwa nganjia wĩra rĩu ningĩ. Rĩu wĩra ningĩ gũgĩkinya thaa iria cirĩkinya rĩ, nĩũkĩharĩria ningĩ ũke kameme. Nĩ ũcoke wĩra ũtukũ. Rĩu ũgakora mũthenya ũmwe rĩ, ĩno nĩ ingredient ya depression. Mũthenya ũmwe ũmenye toro nona andũ arĩa mandĩkĩtwo watchman mangĩkorwo matikomaga mũthenya, nĩ ndĩmetereire handũ. He handũ. Magakoma kĩa hinya, mũndũ agũaga arũgamĩte ũũ. That is true. Akagwa thĩ mu ndagĩtarĩ hau nĩho ũiguaga marecommendera mũndũ bed rest. Rĩu we gũkoma biũ ũyũ. Atĩ wĩra waku nĩ wokĩra, ũkanyua ndawa, ũkarĩa, ũgathiĩ ũrĩrĩ. We 6 months. Enda urare. Ĩ. Thiĩ toro. Ndawa ĩ. iria ũraheo itingĩgwĩtĩkĩria. Ĩ, iracuca mwĩrĩ ũcio biũ. Wothe. Wewe lala. Ĩ, lala. Ĩ, deficit ya toro ndĩrĩ itherũ. No mũhaka ũkahurũka. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno, tarĩu harĩ handũ ndĩraiguire andũ makiuga, na ũkaigua nĩ athuri na atumia, mbeũ njĩthĩ, andũ akũrũ, atĩ niĩ nona ingĩkomba mathaa 2 tu harĩ mũthenya, ndĩ sawa. Hinge turitho ũguo mathaa 2. Niĩ gũtirĩ mũthenya no tukũ ndũkũnyona ndĩna thĩna. Andũ acio ũngĩmera atĩ hihi? Andũ acio ingĩmera atĩrĩrĩ, scientifically rĩ, mũndũ abatiĩ gũkoma between 6 and 8 hours. A normal person. Mwĩrĩ waku o Mathaa mũthenya. 6 nginya 8. Yes. In a 24 hour span. Span. Na andũ rĩmwe nĩ moigaga atĩrĩrĩ, in the course of the day rĩ, nap ĩno tondũ ĩyo Ta ya rĩu andũ aitũ mathaa a rũraya, na nĩ nĩ matũthikĩrĩirie rĩ, nĩ andũ a shift nyingĩ, manyitaga mawĩra nginya 4. Rĩu rĩ, ndũkanatongorio nĩ mabataro, ũbatiĩ gũtongoragio nĩwe, tondũ indo itirĩ igũrũ waku, indo ciũkaga gũgũtungata. Adam was not made for things. Things were made for him. For him. No ũngĩambararia ũtonga, wambararia indo cia thĩ gũkĩra we, ũgacoka ũciĩrorere ũguo cikĩrĩo nĩ angĩ. Ũciĩroragĩre. Ĩ, tondũ ona nguo Wanjikũ witũ kongĩkĩra cigana 1 at a time? Na wekĩra 2 itigũkũruta wega. Ngari ũngĩtwara cigana? 1. Ona irio twekĩre atĩ thani 7 cibango nĩ 1 tu. Ona bedroom ũguo wĩna 8 bedroom mansion, ũkomwo ga space karĩa gaku. Ga space karĩa Na gaku. Ndũngĩkĩria. No rĩu ũrakora atĩrĩrĩ, ũrenda nyũmba gũkũ, kũrĩa, kũrĩa, Nyũmba ta 5. Kũrĩa, kinya ndagĩka ya mũico rĩ, ũkarigwo atĩrĩrĩ, what were they for? Nĩkĩ ndekaga? Nĩkĩ ndekaga? Nĩkĩ ndethaga? Ngari ciothe, tondũ you don't change. Ũingĩraga ũgeciria andũ makuona nĩ he kĩũndũ maragũcenjia na Ĩĩ, makuona wacenjia, ũmũthĩ ndithire na ĩno, rũciũ ndathi na ĩrĩa. Ũgakora atĩrĩrĩ, kumbe hatirĩ ũndũ ona ũrĩkũ ũrathiĩ na mbere, ona gũtirĩ mũndũ ũranũti ũingĩrire na ngari ĩrĩkũ. Ona nyũmba andũ maingĩraga rĩa mbere tu, okay, akorwo nĩ ũkũmetĩte sherehe, Warming ya nyũmba. Mona ta rĩu ũguo ndĩ gũkũ studio rĩ, ta rĩu ndingĩkwĩra nĩ rĩ njĩrĩga gũthoma haha Meru 106.7 FM. Ndonire rĩa mbere ũhoro ũcio ũgĩthira ũguo, mũndũ ũngĩciria nĩ arandica na Mĩrũ, ũhoro ũcio nĩ ndarĩkirie. Rĩu mwene gũkũ angĩikara agĩciragia ĩrĩ gĩbaca gũtarora Mĩrũ. Gũtarora harĩa ũrĩa twandĩkĩte. Gũtarora harĩa ũrĩa twa rĩu ũkoraga atĩrĩrĩ, Wona mũthenya wa mbere wa rekondi nĩ ũguo. Hĩndĩ ĩyo warĩ na ngari njerũ, noguo ndehũgũrire, coka ngĩmenya nĩ yaku rĩu, ona ndindaga ngĩhũgũra. Ona ũkĩtigana na ndeto ĩyo. Mũndũ aiguaga ũru tondũ ũgũkĩte ndĩhũgũre rĩngĩ. Na hau nĩ ndaimire. Hau nĩ ndoimire. My God. Rĩu andũ makoragwo makĩruta mawĩra maingĩ maingĩ Na maingĩ, maritũ. maingĩ, na matiheaga kahinda ga kũrest. Ũgakoraga mũndũ ũyũ ihinda rĩa mũico nĩguo akarigagwo, "Ĩ, ndeumizire ũĩ Ndegerire ngero ĩno atĩa?" Ndegerire ngero ĩno atĩa? Amwe kinya ihiko ciao ciagũire nĩ ũndũ wa matiamenyire the permanent things and the temporary. The temporary things. Makĩoya temporary. Temporary nĩ ũtonga na maũndũ marĩa menja witũ, makĩriganĩrwo nĩ kĩndũ kĩrĩa primary, tondũ kĩhiko rĩ, mũtuĩkaga ũmwe. Ningĩ mwarehe ciana rĩ, nĩ mũrere kinya magatuĩka Andũ angĩ inyuĩ nao macoke maimagare. Macoke moimagare. No makoimagara marĩ inyuĩ thĩinĩ wao. Kĩrĩa mũgekĩra hau thĩinĩ wao. Because these are your successors. Aya nĩo magetanagio na manyũmba mau. Rĩtwa rĩaku rĩkadipendwo nao. Nĩo magakua. Nĩo magakua. Ũguo ũngĩremwo nĩ kũhurũka, rĩu haha tukiũria kiuma atĩrĩrĩ, ndirĩ na any other income. Rĩu niĩ no kinya ndute mũthenya na ũtukũ. Niĩ ndikomaga To na mũhaka ndihurũkaga. To mũhaka ũrute wĩra na ũtukũ, wĩbange na kĩu kĩnini wonaga, no ndũkeyũragĩre hau atĩ ũthiage ũkagwa thĩ ũguo ũiguagĩrwo tha. Ũgetagwo nĩ Tũbeca tuothe ambulance. tũrĩa ũkuonete tũkarora ambulance. Ndagĩtarĩ akoya. Ndagĩtarĩ. Ona harĩ ndagĩtarĩ ũrerire andũ atĩrĩrĩ, ndirarikana handũ icio mĩtandao-inĩ, arĩa andũ mũtahurũkaga, mũtũraga wĩra ũtukũ na mũthenya, mbeca icio mũrathũkũma, ndirĩ mũnabii, no nĩ niĩ mũkandehera. Akĩrĩ guo. Ĩĩ, nĩguo amerire, mbeca icio mwetha na hinya ũũ mũtinya, mũtinerora, nĩ ciakwa. Nĩ ciakwa. Ndagĩtarĩ nĩ aramenya noyo ngorigi nacio. Ona nĩ no ngaria nacio ta mũhunjia. Aya ĩkũ Ĩ, biũ rĩu na ndagĩtarĩ biũ tũrutaga wĩra handiri handi. Atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ngoka mahoya. Ĩni. Na ndingiũka itakĩmbaca. Na nĩ nona ũguo ndĩraria haha, Ĩĩ. mĩaka yathianga rĩ, Yes. you will find the reality, tondũ nĩ ũgakora nĩ warwarire kana ũkore nĩ wakĩrĩkia gũthũkũma, ũikare thĩ ũguo wĩyũrie in your senses, did I really require this? Tondũ maya mothe Yes. rĩ. Ũkore kagoti na ũgaka ũrenda, tondũ he mĩaka ĩgũkinya, Wanjikũ, ndũgatua nguo na ĩmwe. Ĩ. Ũgoka ũgakora wĩna mĩaka 70 kana 80, gũtirĩ nguo ũngĩtua. Ona ũngĩmĩkĩra o mũthenya o mũthenya ndĩngĩtuĩka. Ndĩngĩtuĩka. No ĩhũrirwo na buraci na rĩu kĩu nĩ gũkĩũnũha, no gũtirĩ nguo ũngĩtua. Nĩ njega, ndĩrĩ na Yes, thĩna. ũkarora ngari ũkarigwo atĩrĩrĩ, na hau ũhoro wacio rĩ, kaĩ ndirĩ excitement ĩrĩa ndakoragwo nayo rĩ? Ũgakora he Ĩkĩrĩ o maũndũ hau. Yes. No hatirĩ ũndũ mũnene. Na rĩu hau nĩho ũkoraga mũndũ andĩka wĩra akoiga, ndanengera kanitha maũndũ maya. Indo iria ningĩ ciothe ciamũtangaga ciothe agethamba moko. Ciandĩkĩra children home. Mateithĩke nacio. Ndanengera this charity organization indo ciakwa, tondũ obviously nĩ ona ndũgathiĩ nacio. Itigagũteithia. Itiragũteithia. So kahinda gaka Ngai akũhete hinya rĩ, organize your time. Na niĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ, Wanjikũ, Nĩguo. Ngai akĩũmba mũthenya rĩ, abaktĩte everything within the 24 hours. Nĩ amenyete. Tondũ tarĩu ona no ngũrie atĩrĩrĩ, mũthenya nĩ wa mathaa maigana? 24. Simple mathabu. Mũthenya riũ kwĩna riũa nĩ 12. Manyitanĩte. 24. 24. Ũkomaga mathaa maigana kũringana na ũguo ndoiga scientifically? Ũbatiĩ gũkoma mathaa maigana? 6, 7, 8. 8. Matingĩthiĩ 10 kaingĩ. Matingĩthiĩ ona 8. Andũ maikaraga ũguo nĩ gũkira ũrĩrĩ. Rĩa kanana nĩ rĩa kwĩringĩrĩria. Ĩĩ, matirĩ toro ona mathaa 6. Maraikara ũguo tondũ ndarenda gũkoma. Erekererie kuu mĩrĩngĩti. Ndũkĩeherie 24, weherie mathaa 6. Twatigwo na mathaa 16. Mathaa 16. Mathaa 18 nĩmo maratigara. Haiye, twaruta 6, twaruta 8. Twatigwo na mathaa ikũmi na Mathaa 8. 18. Wĩra ũthiaga mathaa maigana? Kaingĩ nĩ 8. 8. Angĩ 5. Kana Angĩ 5. 5 kũgũri kwĩ shift ci mathaa matihananaga. Rĩu nĩ tũkĩmĩhe No mũno nĩ 8 hours. 8 hours. Good. Ndũkĩeherie he mathaa 18, weherie 8. Ndatigwo na mathaa 10. Watigwo na mathaa 10. Ũtũrabĩraga na mathaa maigana barabara-inĩ nĩgetha ũkinye mũciĩ? Ithaa 1 kana 2 kana 1.5. Ithaa Gũkuhĩ na 1. jamu. Mathaa 9 ũgatigĩrwo. Ũhũraga thimũ mathaa maigana nja wa toro na nja wa wĩra? Ĩyo na hatirĩ time Hatirĩ ũhũthagĩra time. tondũ ũkĩhũraga thimũ ũrĩ o wĩra-inĩ kana Nĩ muoire gĩtheri nĩ gĩkarangirwo. Bas. Mwana nĩ aumĩra, ĩĩ, ndarĩkia na thimũ. Wakinya mũciĩ rĩ, ũikaraga na ciana mathaa maigana igĩka homework na kũmarugĩra na ũguo? 3 mathiĩte mũno. Mathiĩte mũno. Ũguo he mathaa Tũrĩkanie nginya kĩrĩu metoro. He mathaa 10 rĩ, eheria 3. Ndĩna mathaa 7. Mathaa 7. Nĩ ũkomete mathaa 8. Ũthire wĩra. Nĩ ũthire wĩra. Mathaa ma bara nĩ woire. Mathaa ma bara nĩ woire. Ma credit nĩ woire. Nĩ woete. Ũrĩ na mathaa. Nĩ ũhũrĩte thimũ na ciana, nĩ wĩkire homework nao na werorera TV, na wĩna mathaa 7. Scientifically moigaga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe mũgima rĩ, akoragwo na mathaa 5 kinya mathaa 7 atoĩ atwaraga ku o mũthenya, o mũthenya, o mũthenya. Na nĩ ma. Mũcoke uge atĩ ndirĩ na mathaa ma gũkoma mũthenya kana ma kwamba kũhurũka nĩ ni. Ndirĩ mathaa ma kwĩrora. Mũndũ wothe mũthĩni na gĩtonga, they all have 5 to 7 hours. Na Marĩa matoĩ ona nũ ũneaga mathaa ndũyũ macio. ũneaga ũ? Ĩ, nũ Na gũtirĩ ũneaga? mũthenya ũrĩ woka wĩ mũkuhĩ. It is Atĩ ũkaga na mathaa 10, ũyũ wa mathaa 7. Mũthenya wothe, 24 hours. Hours. That is true. Each week, month, year. Mathaa macio Mathaa nĩ macio. mathiaga kũ? Gũkũ ũroiga ndũngĩresti rĩ, Ndũkwĩrora. Woe mũtumia waku mũwok, Oh my. Mũtwarane handũ, mũthiĩ mũikare handũ gĩtuamba-inĩ. Ĩma. Mwĩroragĩre ona kono karũĩ ka hau hanyu. Mũingĩre tu gakari kuma mũciĩ mũke ya taũni. Ati cafe kana kũrĩa kũngĩ. Mũrĩe kanyamũ hau. Onako mũkũrĩa gathambutha kamwe tu. Mũtonye Na gacai. gacai kena hau. Ũroria atĩrĩ, mathaa moime kũ? Mathaa ndirakwĩra ũka tũthondeke mathaa mangĩ maya 5 kinya 7 rĩ. Toria nĩkĩ gwĩkaga. Is available to everybody. Andũ arĩa uga atĩ niĩ ona ndionaga time na ciana ciakwa, there is 5 to 7 hours. Na ndũĩ ũhũthagĩra naũ. Yes, na ũtiganu wa first world na third world countries nĩ mũhũthĩrĩre wa mathaa 5 kinya 7. Hau noho moranagĩrwo. Hau noho moranagĩrwo. Hena ũtiganu. Ĩĩ. Tondũ gũkũ Kenya ũrĩhagwo na thikũ, no America ũrĩhagwo na mathaa. Good. The difference between the rich and the poor nĩ in the spending of 5 to 7 hours. Kũrĩ andũ maraigua ngĩgweta ũndũ mwerũ rĩa Matarĩ maigua. Ũyũ ti ũndũ mwerũ. Andũ acio nĩ moĩ. Arĩa me mwena ũrĩa ũngĩ. Yes. Na andũ arĩa tarĩu gũkũ ũngĩrora andũ arĩa marutithagio wĩra supermarket, supermarket kinya wambaga gũtunywo thaa thimũ. Na ndakũrĩhaga na mathaa. Ĩma na nĩ wĩra wa mathaa maingĩ mũno. Ũtonyaga harĩa thaa 1, mũriuma thaa 3 kana thaa 4. Ona nĩ thaa 6. Kana thaa 6. Supermarket nyingĩ kwanja rĩu ihinga thaa 4-inĩ, thaa 5. Rĩu mangĩkarĩkia mathabu arĩkinya gwake thaa 5, thaa 6. That's around 12 to 13 hours, 12 to 13 hours. Ona nĩ makĩria. Ũngĩhũra maita woe mathaa 15, ũhũre maita na thikũ 30, ũcoke ũgayanie na mũcara waku, no wone o ithaa ũrĩhagwo thumuni 50 cent kana ndururu ta no ndururu nĩ ciathirire. Ĩ, ndururu ona ititũraga, that's true. No cikũrĩhaga. Oh my. Na nĩkĩo ũiguaga mũndũ e rũraya agĩtũgũta nyeki na mũndũ wa Kenya e thĩinĩ wa wabici matingĩtwarana. Mationanaga. Mũndũ wa America arambatia flat gũkũ, no mũndũ wa gũkũ rĩ araritaya na mortgage. Ooh, na marũni. Na marũni. Kinya affordable housing ici cirekwo rĩ, ndangĩona ngiri icio ithatũ cia kũrĩha nyũmba ya cia affordable. Kũrĩha kũrĩa. Ui, Ngai. Tondũ gatagatĩ ka mathaa maya 5 na 7 rĩ, nĩyo difference na mũthenya wa ũmũthĩ gwĩ kĩhiko gĩkũrũgama nĩ ũndũ wa mathaa maya. Tondũ nĩ mathaa ma bata. Nĩ mathaa ma bata. Thank you very much. Mũndũ no ahote kũhurũka. Yes. Tũgerie kũdira na mental health. Na mĩciĩ ĩno ĩripĩhe. Ĩripĩe. Tondũ twahona meciria, mĩciĩ nĩ yagĩa cama, nĩ twaikara wega, kĩhiko nĩ kĩagĩra. Thank you very much. Thĩinĩ wa studio twĩna ndungata ya Ngai na nĩ tũthiĩte wega mũno. Ndĩna ndũmĩrĩri nyingĩ, mũtungatĩri, na ndikwenda gũcihutia tondũ nĩ ngwenda tũrĩkĩrĩrie na ihoya, nĩ tondũ wa maũndũ macio ma bata marĩa megũteithia mĩciĩ itũ, marĩa tũgũkinyũkania namo tuone mĩciĩ mĩega, maũndũ magĩrĩre, matua marĩa tũgũtua kuma rĩu, atĩ nginya ona mathaa ma ciana citũ twamenya twĩ namo, mathaa ma kũhurũka twĩ namo. Mũthuri na mũtumia, tigai kuga mũtirĩ mathaa manyu, nĩ mũrĩ. Nĩ inyuĩ mũtaramahũthĩra. Ũhoro wa gwĩbanga na ũrĩa mũndũ maica make maikaire na gũikaraga tũkĩrivĩtĩtaga meciria makwa mahana atĩa? Nĩ mahoreru? Ehe, mena tũmĩnoga twĩho? Ndĩ thawathawa meciria-inĩ? Kana macini yakwa ya meciria ĩhũmĩte? No kũhũmĩra hũma? Tondũ maya nĩ mamwe ma maũndũ marĩa maratũma mĩciĩ irehe thĩna, na tũgũkorwo tũronete solution harĩ gĩcunjĩ kĩa nginya na 90% ya mathĩna marĩa maratũrĩa thĩinĩ wa family. Wow, mũchungaji, tũnyite ũgeni kanitha-inĩ, ũtũhe namba ya thimũ, na nĩ wagĩtwĩra mwaka ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Nĩguo nĩguo. Koguo ithuĩ twĩna chance ya kwĩgwatĩra kĩrathimo. Kĩrathimo kĩu thĩinĩ wa wĩra ũrathiĩ na mbere. Ũcoke tũtirihĩre na ihoya ikuhĩ. Tũtigarĩtio ndagĩka 3. 3. Karibu. Ah, mũthikĩrĩria, ihoya rĩakwa nĩ atĩ Ngai nĩ egũgwakĩra kĩhiko, arĩa mwĩ thĩinĩ wa kĩhiko na arĩa mwĩna family na o harĩa mũndũ arĩ, o mũndũ, kana wĩ single kana ũhana atĩa, ĩno mental disorder kana health nĩ ũndũ ũrabatara kũũrora mũno nĩgetha mũtũrĩre waku ũrũgame. Ũguo Ngai akũrathime na kĩhiko gĩaku tũrakĩendera wega. Amen. Ah, njĩtagwo Pastor Kinyanjui kuma kanitha-inĩ wa Voice of God Church and Ministries kũrĩa itũra rĩa Kĩno. Ah, o hau cukuru-inĩ wa Mama Ngina Primary School kana o hau stage-inĩ ya Nairobi, kanitha witũ nĩguo ũhutĩtie hau barau stage-inĩ, na wĩ karibu every time. Tũkoragwo na services igĩrĩ ona Sunday. Ya mbere nĩ ya Gĩthũngũ na Gĩthweri from 8:30 to 11 10:30 am, na ya kerĩ nĩ ya Gĩkũyũ, Kikuyu service. Yambagia 11 a.m. Na Ngai akũrathime, na no ũnyone the Tuesday, Wednesday and Thursday I'm in the office. Na namba yakwa nĩ 0725 0725 743 743 631. 631. Yes. Tũcokere rĩngĩ. 0725 743 631. Na rĩu mũndũ ũngĩenda kũgĩndi support gũgĩaka kanitha, rĩu tũrenda mabati, cuma Indo ciothe cia mwako. Ciothe cia mwako. Watwĩra mweke wĩho. Mweke wĩho. Na tũrenda kũrĩkia kanitha ũcio next week, My God. nĩgetha twambĩrĩrie. Twambirie last week na this week, no, next week twetikie tũgũkorwo tũ completed everything, tondũ nĩ ũthiĩte 80% harĩa tũrĩ. Tũhe namba ya gwaka. Yes. Namba ya gwaka nĩ paybill. Paybill nĩ 247247. Ũkekĩra paybill namba ya 247247. 247. Ehe. Ũgoka account 472474. 472474. 472474. Ha. Nĩyo account. O ũguo tu. Very easy. Kana mahũthĩre namba ĩyo ĩngĩ yakwa ndaheana. Whichever, ciothe nĩ nginya. Ĩrĩa watwĩra nĩ 07 25 743 631. Nĩ cihanda thaa 10, mũtungatĩri, na nĩ njĩ no ũgwete o kiugo kĩmwe, tondũ kiugo kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Nĩguo. Tũkĩrĩkĩria tũcoketie ngatho. Amen. Amen. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ twagũcokeria ngatho. Rathima ndungata ciaku mĩciĩ-inĩ yao, maũndũ-inĩ mao na mũtũrĩre-inĩ wao. Maũndũ maingĩ nĩ twara Media Max othe, Mwathani, ũmeke wega na Kameme FM. Thank you, Mwathani. Rathima ndungata ciaku, ona ithuĩ tũrathime. Nĩ ũndũ wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen and amen. Thank you so much. Shalom, shalom, shalom. Shalom. Wow. Shalom. Nĩ cihanda thaa 10 na nĩ ahĩtũkia na ndagĩka o 1, tũgacokia ngatho. Niĩ Wangure ngũnengera gathoni waku nĩ